Tamathia thini wa television, which is a big deal, isn't it? Yeah, it is. Edaigua ne advanced muno ohoro wigi question tags. Shishita question tags. Teoda koria, isn't it? Na yawauga? Yes, it is. Yes, it is. Question tag egitwika positive. Statement egitwika positive. Question tag no mwake twike negative. Odifine gatia statement ni negative kana ni positive. Uretio kioria kana. Yani ina question mark mwisho kana. Well, watiriri. Igikuria tiriri. Weko. Kiu ni kioria positive kana negative. Kiu ni positive kana negative. Nito natakira gwirira ciothe. That can only mean at the presence ya question mark kana kwa gari presence kana absence ile digitwika factor ya gutua statement positive kana negative. Statement kana kioria gitwika positive kana negative nido a presence ya not. Not. Kina not ni negative. Okay. Statement in a note ni negative. Statement etali ni positive. Kugo dakulia tiriri. Aren't you here? Nawe kuga? Yes. No. Yes, no. Yes, no. Yes, no, ni atia. Yes, no, ni atia. Aren't you here? Aren't I? Aren't lidhomago aren't lidhomago ant dogithoma are dogimithoma okuga aren't you there aren't you there nawe okuga ain't dikorogo AINT nagakwiro na T of which eoli ni aren't. No, ireto ain't. Ain't you here? Ain't you here? Is it? No aren't. Kuku aren't ni ain't. Ain't you here? Nawe kuga? Ain't I? Dagwira tiriri. When the question is negative, the answer ne positive. Negotiate neutralize. Anyita. O atiriri. Dakuliete ain't you here? Na wele ogushokia na aja positive negotiate neutralize. Kuda kuli ain't you here? Na weuge? Yes, I am here. Yeah. Yes, I am here. Weko. Wanjulia weko leka kiotaranyona. Karibu sana. Udhenya ina dakika 27. Tutayari ni ndio amwe Gariko live hapo vipi? Hapo chonjo 2299 Inoro KE Jogona Irimo official DJ MA CJ OJ negatagataga kule gutukinyira atwandikira ndumiriri yaku riu anitokuigua wega muno tukigarika twi hamwe tukionaga ndumiriri ciaku nyinge emene akiuga wega ta wega etagwo ine wa makurata ndio goko mena kaduri gaka Sunday atiuga introduce take
Nijitago Professor Hannington Mugwelu. Kama kawaida Katolika. MBA, but available. For sure. Vidituality nake. He's a very good man. Ni agenirie bura. Editwatere tagire nake. Etagwo Mushero of Kavoi. Mushero of Kavoi. Aliliambia alikusalimie. Hihi ni mucogete mukona na thutha mutheri. Bona gukiria uguo ri. Atutia kiroka tukenete. Na ndu tugukena gikeno kiu kingi. Etikira tukene twi hamwe o ginyagia thaa mugwanja cia miaraho. Atira mundu gwitwo DJ MA CJ OJ. Atiriri tahutia hau tugu kagwe kindu kakuri na emptiness. Kusa ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Murangeli, wakoro yako, nilogira
kũgũrũ gwakwa gũtirũke mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere njuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ igai athenya rũcinĩ harĩ wĩhĩtũkĩtie ndagĩka 37 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũraigua wega ndegũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwĩgarĩka live na nĩ wega ningĩ tũkũririkanie wega ta wega tũkũririkanie atĩ wĩna mweke mwega mũno wa gũbangĩrwo thabarĩ ciaku local ũndũ ũmwe na international ũguo nĩ kuga atĩ kambuni ya View Travel no ĩthiĩte na mbere na kwĩrutanĩria mũno gũtigĩrĩra atĩ ongorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo game drives nĩ yagũtwara na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe yagũtwara Masai Mara yagũtwara Tsavo yagũtwara Samburu yagũtwara Amboseli na kũrĩa kũngĩ guothe ũngĩigua kwega nawe ndũrĩ handũ na hamwe ũtaratwarwo nĩ View Travel. Kĩrĩa ũbataire gwĩka nĩ kũhũra thimũ kwandĩka SMS kana WhatsApp kũhĩtũkĩra 0703 254 toguo wika no ũkorwo ũgĩcerera kĩndũ gĩgwĩtwo website ya viewtravel.com
Athafari yaku ifagwo instantly with you travel no gukuririkania tu tugakuririkania dream explore and of course Discover. Banawi. Twende kwao. Papa. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Maundu mothe ni mabe maruga meka twabe twigarike.
mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Abas, riu tuna ndagika 11 itigaire mbere ya thaa 5 cia rucini. Athini wa ndagika ici 11 itigarite reke tukuririkania horo mwega awati hari wina mweke wa kuhura riboti kuri kambuni ya Safaricom riria riothe wathingiriria gutungana na mundu ukugeria kuiya mbeca kuma thimu-ini yaku. Wina mweke wa gutuma SMS kuri SMS number 333 ona kana utume kuhitukira My Safaricom app. Ani tondu nayo mitu ni aingihire na njira nene muno o hindi o gwatuka mitu ino ikigeria kuiya mbeca kuma thimu-ini yaku. Ugugika atia ukuhura riboti na ningi ni wega umenye ati gutire no hotekeku na munini wa gutuika ati no hotane kimanjika kia mbeca utageretie thiini wa ihitahitano nyingi iria nacio ikoretwo kuo. Ningi ta uguo ni wega ngwire ati ceceni hakuhi nawe tugwatariro na kambuni ya Safaricom ni tugubangiire road show nene muno iretwo Safaricom M-Pesa Sokoni. Safaricom M-Pesa Sokoni iratuikania thiini wa matura ma kirima kurutia rugongo nginyagia kianda muthenya wa Monday no turathie road show no kiambiriria Thika ithie Kiganjo ithie Keno ithie Murang'a town ithie Kangema icoke hingirwo kuri Othaya. Atariki 22 Tuesday road show no igatuikania matura-ini ma Mukuru-ini Karatina Nyeri town icoke tuike ni kuhingirwo Chaka. Naguo Wednesday tariki 23 uyu turi wa mugwanja next Wednesday mugithi ugatuikania na Rumoro uthie na Nyukie ucoke winikirire matura-ini ma Timao. Nukeyumiria ucemania na atangathia ceceni hakuhi nawe mundu gwitwo Jeff Kuria Karwimbo Mukurino Jonato DJ Mac George na ningi atangathia kuma Radio Citizen mundu gwitwo Vincent Atea mundu gwitwo Munai General atogwo ana ugatungana na mundu gwitwo Inspector Mwala. Rwimbo no kanegerwo ruria rwitagwo mwaki ni mundu gwitwo Tony Young
nĩ thĩinĩ wa mũgithi mũnene tu wa ceceni hakuhĩ nawe twĩngwatanĩro na kambuni ya Safaricom wa Safaricom M-Pesa sokoni. Ndagĩka 8 rĩu mbere ya thaa 5 cia rũcinĩ. Good morning. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Finest DJ McGeorge Msaperi. Mwaja si guoko kuoreo okatwikanirie mitainera thahabu okatwikanirie mitainera thahabu eni gwake tutikoima tunyitanite wega eni na nikio turoiga suni murithi mwega tweucaria wega wake tutari na guoya na nikio turoiga kaboguo tonokire na nikio turoiga kaboguo tonokire. Nidogori na igothenga na utugi wake ulituranagia na ithe. Ciĩranĩro ciake aratwĩra nĩ cia thayũ
okire ta ihaki nigetha tuture muoyo nayo twenaguo othe umete gwi Kristo nayo twenaguo othe umete gwi Kristo gwake tutikoima tunyitanite wega nina nikio turoiga suni murithi mwega tweucagia wega othe tutari na guoya na nikio turoiga tabogwo tonokire na nikio turoiga tabogwo tonokire irathimo cia Ngai nĩ cirĩ tho nyingĩ Ngai akwambararia tũcikarahũka ona warathimwo makũiga wahoya ngoma mũndũ mũrathime nĩ mũrathime mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka no wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesi nĩwe mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova mũndũ mũrathime irathimo cia Ngai nĩ cirĩ tho nyingĩ irathimo cia Ngai nĩ cirĩ tho nyingĩ irathimo cia Ngai irathimo cia Ngai nĩ irathimo cia Ngai nĩ cirĩ tho nyingĩ Ngai akwambararia tũcikarahũka ona warathimwo makũiga wahoya ngoma mũndũ mũrathime nĩ mũrathime mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka no wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũriũ wa Jesi nĩwe mũitĩrĩrie maguta nĩ Jehova mũndũ mũrathime nĩ mũrathime mũndũ mũrathime ndangĩrumĩka Ndĩrĩmwe Johana ũrĩa mũbatithania nyanyitirwo na gĩikio korokorwa rutwo ake magĩũka kũmũhe ũhoro ũrĩa monete nginyagia makaigua nake Johana gĩtũma rutwo erĩ akĩmera mathiĩ kwĩmũhonokia akamũrie kana nĩ ũrĩa woka kana nĩ arĩ noke twetereire Kũigua nĩ mũiguĩte na matũ manyu kuona nĩ muonete na maitho manyu for sure rĩu tũna ndagĩka ĩmwe tu tũtigarĩte mbere ya thaa ithano cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mũigarĩko Live ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Mary Hector na mũndũ gwĩtwo Esther Mwangi na mũndũ gwĩtwo Willy Bazu na mũndũ wĩtagwo Simon Karanja twakũmũgeithia rũcinĩ rwega na mũndũ gwĩtwo nĩ Endorcas na mũndũ gwĩtwo Monique Macharia manjĩra ngũgeithie mũno na wageithio nĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Waweru wa Umoja Serious Limuru anasema nkusalimu sana, anasema ako area sana, anawacoka wageithio muno nĩ mũndũ gwĩtwo Jora Mburu agwo geithio muno rũcinĩ rwega no wamugeithia rĩu nĩ thaa ithano cia rũcinĩ twambe tũigue matemo kana ũkuonaga wegega nĩ no nginya twambe tũigue matemo na rũmoro ruma rwa mũndũ wĩtagwo Mbogwa wa Iharo na kuanga pale Kasarani Goshen bana rwĩmbo rwĩtagwo kũigua nĩ mũiguĩte kusikia mmesikia sio ngoma ni moto fire mwaki rĩu rĩ twaigua matemo mathira ũguo rĩ tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kau gĩa tabarĩra ya Mũigarĩko Live wewe niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe rĩu rĩ thaa ithano ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana moge ne motare Inoro FM Inoro Oroshine Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano wa mũingĩ bũrũri-inĩ NCIC nĩ ũrĩtie kũng'ethanĩra na atongoria a kĩũteti arĩa makoretwo magĩtũũka mĩario ya kũmenithia mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũingĩ ugĩte kamĩtĩ ĩyo ndĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ atongoria acio o tiga kũruta ndũmĩrĩri itarĩ na ũguni. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie mũingĩ kũgacĩrithia thayũ na gwĩthema kwamũranio nĩ ateti na mĩthingi ya ũkabira na gĩũteti. Sarume Murugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kamĩtĩ ĩyo ndĩonekanĩte kũruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ hatirĩ ikinya rĩonekete gũtacũkio kũrĩ atongoria amwe a kĩũteti arĩa marauga nĩ makoretwo makĩruta mĩario ya ũcogeri. Na nyamũ ĩno yarehirwo NCIC nĩ tongoragio nĩ mũthuri nĩ yagerie mũno gũkĩria ndwara tondũ gũkoma gwake nĩ gũkũracangĩra tondũ yatuĩkire ta igui itarĩ na magũrũ. NCIC National Cohesion Integration Commission nĩ yacũngire kĩrathi mĩario ĩrario ũguo na tũtirona andũ makĩnyitwo. Kĩrĩa tũreterera na tũtikwenda kũigua ũhoro wake, tũrenda action. Andũ acio mararia ũru tukamaigua nĩ manyitĩtwo na magatwarwo igoti-inĩ. Maũndũ mau nĩmo mathiaga nginya makarehe nginya mbara tondũ rĩu mũndũ anjagia kaũndũ kanini tarĩ itherũ. Rĩu kaũndũ kau ũguo araria nĩguo aracũcĩra nginya andũ aya nyinyi marauga atĩ nĩ ũndũ. Rĩu acũcĩre tũmwana tũtũ tũnini tondũ ũcio mũndũ mũkũrũ ndaraunĩra kanua ithegere. Maũndũ mau nĩmo macokaga kũrehe nginya haro. Rĩu rĩ ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria thayũ na ndũgetĩkĩre kũgayũkana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Msidi kukaa kwa amani, msije mkakawanywa na labda mtu fulani ama watu fulani wanataka wajitenge. Lakini siasa ya chuki na ukabila hatuwezi kukubali turudi tena ile mteko ya 2007. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Tũthiĩ gĩcũa-inĩ kũrĩa kwĩrwo mũgwanja wĩici wa mahiũ mwena wa Bobo Utange kũrĩa Kisauni Mombatha nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũhobanĩrio magĩthĩnja ng'ombe cia wĩici mũgwanja aya marerĩkana nĩ amwe ya ikundi iria ikoretwo ikinyamaria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na wĩici na gũtharĩkĩra mũingĩ. Na mũnini wa county commissioner mwena wa Kisauni Jamre Kimbumba oigĩte no maracarania na ikundi makĩria cia kinae iria ciagithĩtie mũingĩ thayũ na ikari nĩ matũgĩrĩtie maobitha borithi makiuga makoretwo magĩtharĩkĩrwo nĩ ekinae acio na arĩa kiumia gĩthiru macindire nyũmba yene thutha wa kũremwo nĩ kũiya. Siwa hizi kama wakipatikana wafungwe kama ni kufungwa maisha ama ni vipi, maana sasa mtaani tunahangaika, huwezi kutoka nyumbani ukakaa na amani. Kila mahali uwizi, ukikaa siku mbili uwizi, mpaka mamita za stima zinaibiwa. We were stealing animals from the neighborhood and slaughtering them in a place where it's not hygienic now, and the place they're slaughtering is actually not allowed. Tumekuwa tukipeleleza na wamekuwa kikwepa mitego yetu, lakini leo hii wamenaswa, na hiyo pia itakuwa ni funzo kwa wengine ambao wako na nia kama ile, na hivyo kwamba wale ambao wamekuwa husika ndio hao, na inasikitisha wengine ni wachanga sana, vijana wachanga ambao wako na nguvu wanaweza kujifanyia kazi. Thaa ithano ĩraĩtũkia ndagĩka ithano nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, no. Alililili on fire, too easy. Just give me bio, coco, Sabi girl, no, they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct, the love of my life now. Make your girlfriend, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza, sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ yaku ta mũrigitani. Rĩu thukuru wa Avenue Healthcare College nĩ marakũhotithia gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa ũtũire nakĩo, amu nĩ marathomithania kothi cia certificate ta certificate ya healthcare assistant, diploma kothi-inĩ cia nutrition, mortuary science, theatre technology na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthome nĩguo kinyanĩria kĩroto gĩaku. Mena honge mwena wa Westlands Muthithi Place, Komarok K Mall, Thika Zuri Building, Kisumu Mega City Mall na Mombasa
Mombasa Nyali Center. Thukuru wito wa Avenue Healthcare College ni uhetũkĩtio nĩ TVET na NITA. Oho angĩkorwo nĩ ũrabatara mũrigitani wa gũgũtangĩkĩra wĩ gwaku mũciĩ, hũra 0711 060000 ũmũthĩ. Avenue Healthcare College. Believe, learn, blossom. You guys are out here watching my game, fam. And because your homeboy here drives a Subaru. Guys are not serious. They're making fun of me. And the way I've choppered a strategy together, Moti, they have no idea what's coming. I won't even show them how I'm getting financing when I use Moti from Coop Bank's pre-owned car finance. I'll just be chilling under the radar. Then one day, bam! Coop Bank is now offering financing on used cars. With Coop Bank's pre-owned car finance, anyone with an income can walk into a second-hand dealership, select the car that best suits them, and get some amazing financing options from Coop Bank. It's that simple. Talk to us today to find out more. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mami, kairo kumchuzi mixira thirire. Kamakane thiru. Ai, naru atia. Goko mundu arametukania uri kwenda. Ta thoguo ri aramekira githeri-ini. Nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hau ni mami. Keguthoke nduka-ini ukagura Royco Mchuzi Mix ingi. Reke hiuke nduka-ini ngagura Royco Mchuzi Mix ingi. Niguo ro mundu athie na mbere na gwitukaniria uri kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Unaguo ni thabuni wa muthemba ũrĩkũ? Hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atiriri we, tigana na mathabuni maya ma kawaida. Hũthĩra Msafi detergent ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa, na mũtararĩko wa nguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungira wĩigue. Uranunga wega ma. No ngũrie rĩ, nĩ hotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ, ũrutaga maroro mothe ma gĩko, ũgatiga moko maku marĩ mororo, na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre koguo kahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ. Nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana nduka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega, na ithimi cia gramu 22, gramu 50, gramu 200, gramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga, ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Shesheni hakuhe nawe Inooro FM ũnyitanĩri-inĩ na Jumia nĩ tũgakũgenera we mũikari wa Engineer Town hakuhe na Cooperative Bank, Summerland Building na hakuhe na Africana Driving School tarĩki 18 mweri wa 7. Oho nĩ tũgatuĩkania matũra ma maĩ mahiũ, Karagita, Kĩrĩa-inĩ na Girigiri. Akenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete atĩ thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ gwa thogora mũbacĩrĩre. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ, onawe ũkenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Nĩ ũkeyumĩria cemania na Tangatha Inooro FM ũtugwo na iheo mwanya mwanya na oho heo deals mwaki mwaki. Jumia, kila kitu bei poa. Gĩtaro kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra. M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩ tũroka thoko ya hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nĩndokere tuonana
nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambĩrĩria Thika Kĩganjo Keno Murang'a Kangima tucoke tũrĩkĩrĩrio Thaya naguo Jumaine ya tariki 22 tukambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ Karatina Nyeri tucoke tũrĩkĩrĩrie Chaka naguo Jumatano ya tariki 23 tukambĩrĩria Narumoro na Nyukie tucoke tũrĩkĩrĩrie Timau nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karũimbo Mũkũrinũ Jonato Gĩkonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali na ruo rwĩmbo tũkarigithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩigitĩra kumana na tũrĩa nĩme na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama M-Pesa sokoni maisha fiti biz shwari Mio, no. Alililili on fire, too easy. Kasike vibaya uko kwenye. Sabi girl no they too like those. Zimeshika what? Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, can you get fine? Can you love it and I come on it? Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya Shesheni hakuhĩ nawe maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri Pole my exi umatwatigana maisha kwagĩra stress nĩndaigire thĩ Pole my exi umatwatigana maisha kwagĩra stress nĩndaigire thĩ Movie Master No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua Yuragwo ni wendo Gathe wa Njeri Halima undugiona wendo-inĩ gũtũre na ruo ngoro Wageria kuohera mũndũ mũkuo kaiguoyo-inĩ Ndakũnengerire ngoro gĩthũrio kĩrĩa kĩinie We watigire wanuma siwezi enda mbali Hapa ni wapi? We watigire wanuma siwezi enda mbali Kurie No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua Yuragwo ni wendo Maina tu Bruce Geithia sege wa cookies Mucio cio warĩ waro gũkĩire na gũtukire Irema ndatuire mwĩrĩ kũnumagia ta ndarama Ngĩona handũ njũrage ndige ciana na thĩna Handũ tũgerane ngero nĩ kaba ndũre cingo Handũ tũgerane ngero kaba wendo njũrage No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua No sokanwo next waku kano giuga kabagukua Yuragwo ni wendo Ingĩahĩtirie nĩnjarĩrio nĩ mũndũ nĩ baba njũru Ingĩokire na mbeca nyũmba akaiya ciothe Ingĩatukĩrĩirwo andũ ahingagĩrĩria nja Kũnuma mbere andũ mũndũ tarĩ gĩtĩo Kũnuma mbere andũ mũndũ tarĩ gĩtĩo Kũrie No
Usokano next waku kano giwa kavagokua no usokano next waku kano giwa kavagokua no usokano next waku kano giwa kavagokua urago ni wendo Gikuria mwireni twana twaku tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe. Has, karibu sana giki ni githa kia keri gia tabarira ya Mwigariko Live ya Saturday ya tariki 19 ni turaigua wega muno ni kwina ndumiriri ciaku tugithie na mbere na Mwigariko Live. Ana wageithio muno mundu gwitwo Mark Georges ageithio ni mundu gwitwo riri ani mundu witagwo Sami wa Nyama auga ngugeithie muno kuma makutano ma Elder Maravine arauga ngugeithie muno ageithio ni mundu gwitwo Njenga wa Kigosho ageithio ni mundu gwitwo Fantastic Njogu arauga salamu kwa wingi ageithio ni Pano wa Wainaina ageithio ni Kariuki Mucovi wa Gathambi ekuga ngukethie muno ageithio muno ari mundu gwitwo Akamau wa Maspika ageithio ni Kairitu getagwo Wanjiro wa Rosho auga ngugeithie kuma kuria Muranga anasema kwema sana ageithio ni Kairitu kagetagwo Muso mena jeshi ya kule gwitagwo Gorika unajua Gorika anasema kusalimie sana utamsalimu ageithio muno kuma kuria itura ria Molo Omolo watu wageithio ni mundu gwitwo Kimani Joel Kimani ire ni mwandiki witu kuma kuria Molo umemsalimu asema koiria sana anasema Molo ni kwema anawageithio ni mundu gwitwo Flozi anauliza kwani ni aje hutaki jogo jogo zikuje jogo akona jogo semi kuje anasema wewe ufike nifike bana anasema ufike pale Karanji wewe Karanji atume fare hata sisi tumetumia kwa fare wewe Karanji Monanga kwa mitandao unaonanga Flozi Monanga pale kwa mitandao Karanji ni area ni mtaa Flozi si jina ya mtu hapana anaitwa Flozi wa Irimu Karanji hau area cia Karanjire he andu hetagwo farmer hau family hetagwo farmer to ni hari na kiganda gia Farmers Choice na hau ni hari hangetagwo miti tano ona hau area cia Karanji ni hari hangi hetagwo Misri na Farmers na kuna kwingine sasa nayo Karanji ni pale juu kabisa kabla ufike hapo juu kabisa utafika Misri mbele kweli getagwo Misri yoko na no hakiri area gihambere pio hetagwo Jua Kali hizo ni mita moja hizo alafu sasa ukipita utaenda na huko Mabruki nirogwa Mabruki ujaisikia Mabruki atakutembeza hizo area Kimede ni hakui ni mbali kuma hau aya si walking distance bana isio ndio kwa ni outskirts cia Limuru town ni Limuru town hizo ni outskirts leo kugwa Flozire ni outskirts na isigirira cia Limuru town ushaelewa Kimende utapita mpaka Limuru utapita Nyambari utapita Lari utapita Geshiengo Geshiengo ni uko mbele kidogo utapita Geshiengo kabla ufike Geshiengo utafika Kimende kwanza sasa hiyo Kimende hata iko sub county ingine azishei sub county na area za kina Flozi akina Flozi ni wa Limuru sub county alafu Kimende iko Lari
Wajua Larry? Larry. Kuna mtu anaitangwa Buru Kahangara. Ndiye mbunge wa watu wa huko Larry. Kutembeza huko. Oka ndathi guceria gwa Flozire nega gutwara riu nginya area cia Tigoni. Gutware Blackenhurst. Gutware kungi gwitagwo Kentmere. Unajua Kentmere? Vile? Bana. Nitakutembeza hizo vijiji bana. Hapo nikupeleke huko kwa majani, upige upige mapicha. Unajua huko kuna chai mingi. Kuna chai mingi huko hizo area. Nitakupeleka bana. Hizo chai sinaonanga nika kuna kuanga na chameleon. Kwa chai kuna kuanga na hizo sidani. Kuna kuanga nazo. Kwani utaziogopa? Kishika nywele. Nywele ni nywele yoyote. Ndio kugeithia kuma afisi ya procurement cia thibitari wa Kiambu level 5. Afisi ya procurement wageithio kwene mundu etagwo Susan. Susan Wanjiru. Susan Wanjiru Waweru amesema kusalimie akoragwo afisi ya procurement cia kuria gwetagwo Kiambu level 5 hospital. Msalimia na andu akuria gwetagwo Ting'ang'a mauga ugeithio muno. Ni Ting'ang'a. Ting'ang'a ri Kiambu town sub county. Ting'ang'a. Ting'ang'a no wanathie kupitia gwekire uguo ritwa Ting'ang'a ritwa Ting'ang'a no kula reumire. Haya rewe he handu hari handu hatemetwo muti 3 Diego toranyita ore ndiroiga handu hatemetwo Direi ate resokera handu hatemetwo muti hau Ting'ang'a handu hekitwo atia utemwo muti ndio hata turanyitana nawe handu hakatitwo ki si unasema haya handu hari na muti kunene muno na kuri ati hau Ting'ang'a ri ndira gukwe origin yaritwa Ting'ang'a he handu ku mathaka-ini ma Ting'ang'a ri kuri handu hatemetwo ki muti he handu hatemetwo muti. Haya hata muti riu na kuria mbere rugano ruri ni uri nyita uria ngukwiraga na guku mbere anyita na kuria tukirikia ri ni uri nyita uria ngukwira na guku ki na guku mbere. Haya hau Ting'ang'a ri hau ki he mundu atemire ki muti riuli hata mutiri andu acio theri aria mari hauri mari tuhi tunini no mundu mwetu wari kiria wari ki wekitwo ati ikwatia no mundu mwetu wari mutihie no mundu wari mwiki atia mundu ucio mweri etagwo etagwo Ng'ang'a. Na hari hatemeki muti Euri hau hatemetwo mutiriri andu makiuga atiriri arafu hau hatemetwo mutiriri hari metwo karati ni karati uria karimagwo
Nirona karati kari mehadu. Kari magwatia. Kari meto kana kakurite. Whichever. Haya, karati ri. Mundu ni harageria riri. Mugunda wega, afu akageria uriki. Nigetha irute mahiga maria manene. Akageria uriki, tiri ugatuika ugatigaro hana muthanga, ta muthanga. Alafu ri karati igaitwo. Gagaitwo na gatithikagwo kunene. Gathikagwo ha surface ini. Nigetha the bigger part ya mugunda ucio ri karati gethecereria hau niguo kanenehe. Alright? To gathikwo kunene muno ri na kuu thiri. Nige gukora crust ya mugunda haria homu gatangihota gwika atia gutheca. Nikio kahandagwo hakuhi na surface. Nigetha part iria horo ya mugunda ri gethecereria. Tondu what is important karati niki? No karati yenyewe stem. Dabana. Ati ni stem. Kana etagwo ndu. Karati kariagwo ki? Karati kariagwo ki? Mumera wa karati ri uriagwo ki? Haya kwe juicy. Yo neki. Atiriri mumera-ini uria witagwo spinach ri niki kiriagwo? Leaves. Mumera-ini uria witagwo kigwa ri niki kiriagwo? Ni grain. Ate grain. Ndigiwe. Ndeuga atiriri mumera-ini uria witagwo nyeni ri niki kiriagwo? Leaves. Mumera-ini uria witagwo kigwa ri niki kiriagwo? Etagwo atia? Etagwo atia? Sukari. Tutiroria in very fine details. Nĩ tondũ na ko tukũragia in fine details ire na hau nyeni-inĩ rĩ ũngiugire vitamini rĩu tutirakinya na kũu nĩ fine details. Tauga kwa ujuju rĩ nyeni nĩ kĩ kĩrĩagwo? Na mahuti. Kĩgwa nĩ kĩ kĩrĩagwo? Kiugo kĩu nĩkĩo ndĩraga kũnyita kĩu kĩa kĩgwa. Ta kiuge wega ta wĩcirĩrie. Kiuge atiriri nĩ mũtĩ. Kĩgwa nĩ kĩ kĩrĩagwo? Nĩ stem. Kĩgwa kĩrĩagwo stem. Githĩ tiguo? Karati rĩ karĩagwo kĩ? Karĩagwo? Etagwo kĩ? Nĩguo ndirakũria. Ndio retagwo. Okorwo ti stem ndiamenya. Karati rĩ ndũma ĩrĩagwo kĩ? Ndũma. Ona ti stem. Ngwacĩ rĩagwo kĩ? Ngwacĩ rĩagwo kĩ? Ngwacĩ. Ngwacĩ ndiũĩ. Aya ngwacĩ na karati na ndũma ciothe cirĩagwo roots. Cirĩagwo mĩri. Kĩrĩa kĩna kũu thĩ wa tĩri rĩ nĩ roots. Githĩ tiguo? Haya rĩu rĩ hau hatemetwo mũtĩ rĩ harĩ karati. Rĩu ndagũcokio na harĩa karũgano-inĩ harĩ na karati. Hagĩtemwo kĩ? Mũtĩ. Si mũtĩ ũcio wĩ ũrauga nĩ ndirauga ũcio. Rĩu rĩ andũ acio othe marĩ hau rĩ suspect othe rĩ marĩ tũhĩ o tiga mũndũ ũmwe wetagwo ũũ? Wetagwo ũũ? Gĩũka cũcũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ haha rĩ cũcũ ũcio nĩwe harĩ mwene mũgũnda. Haha rĩ aya othe no meke ũguo no ti ũũ? Ti ng'ang'a. Ũiguano
utigite ciana ciaku ugathii kurera ciana we utaciarite ciaku ikiria thina nduiguaga thoni ukinuka na macungwa na hindi yo nduwi ciana ciaku ireire ki tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe tumisaga ithako twathakaga nawe ono kunogete switi ukanogoka itwina twana twitu na kuma we wathie nduire uria wathire na kuma we wathie ni nduire ugathirange tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe Joy wa Macharia salimia Simon John Winlata maitogwa muciari ndige muna guoko niwe tuikagiria kindu kwanyitana ikaya murathime atiraga tuhoe muthi umugacenjia nduire na mwihoko muthi umugacenjia tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe Paulo wa KWFT keithia migunda wara kama korwo kwahoteka munyendi twendo coke nitukumisaga ndige nitukwendete coka tuna mucie ona korwo tini rigwo ni tha cia ciana ona korwo tini rigwo ni tha cia ciana tondu kuma wathie ni kwanyitanire guothe Mwalimu Karata asante kunilea kaiwa etianjera tondu warugama ukiugaga toyo waia kwene nikimubuto weka wiyugite guothe nikigia gwita tondu anatoregetha inokira mokaguo cura iria gigwetha iganyo nio nywete njoi ndithiraga utinde wiyambite na githongo kingi inoka kanokore mokaguo niairwo Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri kuonire na kaiki kero Shikoniora senjiri origire tikega Tomadhafu gekite nekare na ficha Wahetia kuina mandi ogutigo ore kionje Inokira moka guoshera ire age mwetha Iganyo neo nywete njoi ndethiraga Utinde weyambite na githongo kenge Inoka kanokore moka guonia hiro Inoke Munyakane wageire ugithoma wega Kawira nako kionoka mushara kega Ndurere twana twaku toya gugutaithia Maithagia giteo ndio ri inukira Inukira moka guocera ire age mwetha Iganyo neo nywete njoi ndethiraga Weyambite na githongo kenge inoka kanokore mukaguonia hiro Mwigariko mateke dashine ni haha Ritonanire ni nawe monake tokerea thina
gĩa na kĩndũ gitũ wararamia kiugo ithe wa Sarafina ng'ombe na mbũri cinjĩra igĩũka no ti kora cia baba nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa. Kwetirie nĩgũthiĩ ngahika ndani itakwĩrĩte no hĩndĩ rĩu baba niĩ nĩherete ndandi Salimu ndahoya maũndekere nĩ wararamia kiugo ithe wa Sarafina ng'ombe na mbũri cinjĩra igĩũka no ti kora cia baba nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa. Nora shukuru ndathire ngĩhika tũgĩikarania tũkĩonje kwĩyaka ngĩheo mũgũnda rĩu nĩmaga macani na ngĩheo twana ndathi tũgwĩtage guka nĩ wararamia kiugo ithe wa Sarafina ng'ombe na mbũri cinjĩra igĩũka no ti kora cia baba nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa. Ndũire ngirĩte no ici wanja nĩ cia nema arĩa na tenguo nĩ tũrĩtithĩkaga nĩ ruo na ihera nienda na hetũkĩrio nĩ thũcio wĩini ũyũ wakwa niĩ wanja nyinaga nĩ thũcio wĩini ũyũ wakwa niĩ wanja nyinaga nĩ kũrĩ Ngai akorwo niĩ wanja carie uhagĩrie harĩa kĩrĩngĩ ngarĩa na nganyua ndamenyoria thũ ciakwa ciĩna njokerera na nĩ mwaki wa Ngai ũraragia mĩrigoto na nĩ mwaki wa Ngai ũraragia mĩrigoto na wakinya mere ndĩakuona ndĩo sawa ndirĩ na ũru Ngai no menyereire o wega merage ũguo moigire ũcio ti ũndũ nĩ ndĩmũheire baba abakosa wote na atiriri Mark George no wega kugweta atiriri guku kwa Inooro ono ndukurakũngũĩrwo mĩaka 22 mĩaka 22 gũtirĩ andũ marahũrĩrwo thimũ kuma guku kwa Inooro gũkĩheanwo iheo atĩ nĩ tondũ wa mĩaka 22 ya Inooro. Gũtirĩ andũ marahũrĩrwo thimũ atĩ magĩtĩrwo iheo cia mĩaka 22 ya Inooro. Tiweka gũtheria hau atiriri ithe tiweka gũtheria atĩrĩ ithe wa Njoroge ndeto ya mũkwaria rĩ ĩna wĩira wayo ithe ndũkũmenya ũguo nĩ ngũmenya. There is someone that called me yesterday ũtukũ tu arahũrĩra njĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩerwo nĩ aheo mbeca gwĩka nĩ ngiri anga 40 cigana na nĩ wa Laikipia rĩrĩa aiguire tarĩ mũtumia mũkũrangu atĩ nĩ aheo mbeca kuma Inooro tondũ nĩ rĩrakenerera mĩaka 22. Nĩ wega andũ metheme andũ a mũhĩrĩga ũcio. Nĩ mũthenya wa mũthenya wa Wednesday nĩ mahũrĩire one of my dads pa mũnyinyi makĩmwĩra nĩwe nĩ maugaga nginya we maugire nĩ karwĩmbo na makiuga nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fidelis Anti na mũndũ ũgwĩtwo mwarimũ mũcwe mũrutani and it is very sad tondũ nĩ mamũtegetũgĩrire o kanyamũ nĩ mamũkũrũrire kanyamũ kanyinyi o kanyinyi ko nĩ kanene ndigũtinda ngĩgweta mĩtambo-inĩ no nĩ mahiũkie na kanyamũ gake oro kanini nake mam ndĩraria nake ira nake aranjĩra no erĩgĩte kũhũrĩrwo ahũrĩirwo nĩ mũhĩa mamu anyi rĩu biũ hũrĩirwo nĩ mũhĩa na ũrangĩtũrutia nginya na mĩciĩ akĩrwo atĩ rĩu mathiĩte mũno. Haya
ira muthenya ri marahurira nyina Njoroge nyina Njoroge riu riu me mucinja ni atia iko gitonyirwo nginya mucinja riu pio riu indo cia kwirorire gutherera cia kukiumbe indo cia kwari utonga wakwa wothe ri urorete kwigunda it is true na Jona Ndara it is important yes athikiriria itu makamenyaga atiriri gutiri iheanagwo ni inoro ri ngwataniro na kambuni yothe ya thimu ati weri ni wikarite na line yaku miaka 20 ati weo nduraheo mbeca ni inoro ritie na biashara na line yaku for sure exactly ihinda riria wikarite na line yaku kana atia inoro ritie na biashara na ihinda riu no wega kuga atiriri ogwo waiga inoro ndiri mbeca iraheana gutire mbeca ira angikorwo citire mubango-ini wa Rembesha Maisha na ni atiriri ni wega gutheria hau ona korwo ci mubango-ini wa Rembesha Maisha ihuragirwo mitambo-ini o ati ni ukugwatia radio wi gwaku weigue ongoro ndureigua radio-ini ri you are being lied to iyo ni meito na andu acio ni methaite muno na itanya ria gugutunya mbeca ona nie rimwe tene ta kindu meri 3 mithiru ri muhiano ahuriire we mwene ona muhia we mwenyewe ri ni ehuriire we mwenyewe we ageira ni njitagwo muhia ona karwimbo ana njira anehurira we mwenyewe njitagwo karwimbo akamera riu karwimbo kau ni ni kau karwimbo roigane ni makareka ni meici na please athikiriria itu ndukanoe thimu ati mundu arakwira ukoretwo wi cambiki niturakungwira miaka tugwataniranga na kambuni yetagwo Wanjiru akayetagwo Mark George acio othe ni meici na ni meito na thimu yaku mukiaria na thimu ri ndwagirire ku director mundu uri okuhihinya ona no ukwere korarite uguru ni ukwirwo ni mundu atiriri hutia ha M-Pesa hinya ho ya ATM riu irutaga na ATM tondu wa distance ito hindari haguwe na haguwe ri exactly kugwe gukwira ATM withdraw kuma ATM ukero wikire code agati riri ringi ri ugatumirwo message ya gukwira bia ciaku no atuma ni ciathie it is only important mundu ngoro ni agutumira mbeca ona ti hino agigutumira agikuhe na biashara ingi citahutainie na inoro exactly leke we mbeca icio atu akuhinya ri uri hihinya ukiwithdraw ciume we mwenyewe we agent-ini haria tukirwo na message ri ekuma M-Pesa direct ndiri na namba ingi gutumira ya gukwira ati no watumirwo mbia gutire riu rugano rutire ho bottom line inoro ndiri mbeca iraheana ati cia gukungwira miaka 22 no ine ni case ona kono gukiheo ri atangathi othe magirwo mambe maheo 22 ngitara tare unie na ciruri nitubataire muno ciruri ayo 22 ciringane na umuri wa inoro ona umuri wake of course na leo tuna dakika riu tuna dakika 15 itigarite icio itigarite mbere ya thaa thita cia miaraho. Whether unauza fine dining ama unauza dining table, unauza simu ama unauza kwa simu, unauza mahewa ama unauza maji, unauza hardware ama una business ni aina nyingi, needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia choices za fuliza biashara na tasi till loan. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your M-Pesa till. Ipate kwa M-Pesa Business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Ihinda riri andu aingi mena mathina ma mbeca ufataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana nyumba kana thibitari o haria ungendera mbeca kuri na Berry app iria niyo ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya gukukenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Ni wiguite cia Msafi washing powder. Rangi wa nguo ciaku utigagwo o urugamite ukaruta maroro mothe na cio nguo ciaku ikanunga wega ni thabuni wa Msafi washing powder.
hatiri udungi kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithu o rucini tukihagaria na toguo ni tugukorwo Mount Kenya region tugithiururuka na gukuonia wega wa Msafi washing powder. Aratakwa ndemukenu muno ni kugia na ihinda rĩa gũikarania na inyuĩ twĩrĩgaine mĩeri ĩigana na mĩthiru ĩkana atĩa nĩ ihinda iraya muno taririkana no rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ na maũndũ maingĩ nyũmba yakwa kwanja kwĩ hĩndĩ ĩihũrĩte maĩ nĩ ũhoro wa ma we kwanja wagwire gwa sister yaku Brian nake okire na materesi na gĩtanda kĩngĩ Kevo okire na swimming costume ati hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkaiga pool party metha-inĩ Kevo ndakoragwo sawa na kwa mathahen tamenyũkire na gĩbũyũ kĩgima gĩa cai rĩkoretwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mĩtino gĩkeno nĩcio cionanagia ũrata wa ma hihi we wĩ mũrata wa mũthemba ũrĩkũ Britam akoretwo arĩ mũrata wa gĩtaro kĩa Africa nĩ mĩaka 60 ya gũkũrũmbũiya gĩkeno ona kwĩhokana Britam Africa's friend for 60 years. Wenda gĩtharĩ kĩega mũcamo mwega Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku ithondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Hihi no igwete ciĩgie Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ. Onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Makijoji Msafiri. Wairimbo rugama kwaririe nini wame ule muthamaki nduire kwendete itigaconoka ni uthaka waku ngauga kinya korwo wetekĩra gwĩtania nani kwaria makairĩtu niĩ ndingĩkendogi ũthaka to ingima njagĩthaki nguonaga ngariri matakageye wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe ningĩ kene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩndĩragotha kotakiguatha Jemo wa Joskis jamaa wangu ũkawarĩrio wewani Wairimu rũgama ũthikĩrĩrie ũrenyũra ngaigua ta ingĩgũrũka korwo nyenda ndirĩ ndingĩrega ona gĩthĩ-inĩ niĩ ndĩthiaga korwo wetĩkĩra niĩ no ngwĩte baby auti ndĩ gũtwaragwo mũthenya gũgũbuata nginya ũrĩnjĩtĩkĩra nguonie wendo tarĩ wonio nĩ ũngĩ wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩndĩrabotha kotakĩiguatha Mwigariko mateke dashine ni haha salimika sana kunyorokete kunyoroka dia roraga swile kurokana wega kotakĩtĩkĩra kũre kabisa ndakinya nyũmba nyone tatũ yamwe ngũigua kĩgĩmbĩ na nĩguo rĩarire kotakĩiguatha maũthikĩrĩrie ndũkĩhena bandakinya kwarĩrie tae ngoro yaku wone ndũkerira wĩhũgũre ũnjĩre kiugo kĩmwe niĩ ngĩkene na ngoro iganĩre tarorona mata nĩ mang'arire nĩndĩrabotha kotakĩiguatha wamerorito nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Makijoji Msafiri. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke Danire tũrĩ o ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩ anini twĩ cukuru tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe twanena neneha twamenya nĩ wendo tũkĩhĩta nĩ tũkahikania
thakame citũ na cikĩiguana irio kĩingĩrira thetigawe nĩkĩenda kũhe ciugo ici mwendwa thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie nĩũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri mwigariko mateke dashine ni haha. Jatwe nawe mwendwa ngũgwete moko ndakurora wega nĩnyonaga nakamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kaja. Rĩu tũra ndagĩka kenda itigarĩte mbere ya thaa thita cia mĩaraho gũkũ nĩ ceceni ya kwĩna ũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwigarĩko Live. Nderwo ngũgeithie mũno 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 nĩ mũndũ gwĩtwo Charles Manje auga ngũgeithie mũno kũrĩa gwĩtagwo Kimende, ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Gacoka Kiongo, ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Luthuri. Wote wanasema ni kusalimu na nĩngũtũmĩirwo message rũcinĩ rwa tene ngĩrwo atĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Mwangi anjĩra atĩ nĩakenaga mũno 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 hĩndĩ ĩrĩa egũthikĩrĩria Mwigarĩko Live kũrĩa gwĩtagwo Makongeni Bus Park. Asema kusalimie amugeithirie mũndũ wĩtagwo Joseph Mwangi kana wa Sam, mamu wao wĩtagwo Ruth Njoki kana nyina wa Johni, twana twake kamwe getagwo Brighton Mwangi na kangĩ getagwo Collins Njuguna na nĩ arĩ kangĩ getagwo Elias Wanjiko mekũrĩa gwĩtagwo Gatanga Kigoro Gaithece na koiga you guys have a lovely weekend. Ayo unamjibu unamwambia apsawa. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Godi akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Likia ema unaroko arauga ngũgeithie arauga eku Arsenal umemsalimu kabisa. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Frida Nyambura ana mũndũ gwĩtwo Magishi na Grace Ndungu. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Shiko Shege. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Erastus Aishi. Erastus Rishi asema kusalimie kutoka Kinyona, asema ako area mithiri ya bakteria. Sawa fantastic. Upande wa TikTok watu wanakusalamia bana, waje wanasema ati sijui ni classmate yako. Is it? Anaitwa nani eti? Na ako wapi? Anaitwa Eli. Eli etago tu Eli. Say hi to my classmate Njogona. Eli. Etago Mary Hector. Is it? Okay, I greet Eli. I greet Mary Hector. Okay. Turi. Etago Suwa Kurero Dama George Ngogi Ematara Sako. Deno Wash. Etago Esther Karaja kama kawaida. Sema nataka Mosaimo kabisa. Japu Dreadlocks Hunters Kasarani. Etago Mr. Man. Na gwa direte kia tau aremetagwo we are Venom. Nĩ moi Venom muri thenema ĩrĩ ndamathie tonyaga mũndũ maugaga we are Venom. Nĩ moi is it? Nende kuonia we are Venom mahumbagira kandeo riri uthiuri na mwiri wothe ri igatuika black slimy na magego maraihu nĩnyonete trailer ĩyo inaitwa Venom. Kanda ikoragwo handũ gĩthaka-inĩ exactly metaragia kũu thĩinĩ kama itire kĩũria Venom nĩkĩ ũranjikania ũguo nĩkĩ ũranjũria ne thĩinĩ yacoka kumira na gũkũ mũgongo sawa acio nĩwe metagwo we are Venom bana. Mr. Manda kona City Stadium ajira kuidia mmono namsalimu Robert wa Esther mmono wa Kiriaine ndio etago Maina Kinido anasema kokangari anatusikiza kabisa anaogeoka na Njoro Mtamo. Asante sana Egilkio. I greet him. Mahitokire mwana wa TikTok kabisa DJ Mac George alawageithia nĩ mũndũ gwĩtwo Don the Moss wa Mwangi. Ageithia nĩ mũndũ gwĩtwo OCPD Jenga. Vipi Bazu sema kusalimu Bazu wa nguvu sema kusalimie. Ageithia nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Karanja wa Cairo and you greet her back. Ageithia nĩ Fabrizio
asema salamu kwa wingi. Agithio ne kama wa Kagwathi, agithio ne Esther Joseph, agithio ne mundu gwito Wanyoto kumagora gwita Gaishajiro Kadara. Arauga ni kusalimu sana na ako ndani ya mtambo. Achenjo wakote pale hivi pale TikTok bana we, I greet them bwana kabisa. Tulia nime no tuthiete na mbere na kuingiha, no tuthiete na mbere na kuhiga, no tuthiete na mbere na kuhinyiriria aikari amatura matiganite, tukigerera kindu gigwitwo namba cia thimu, kuhura thimu, kwandika SMS, agatagate gatuma wara tungi tuingi turia tukoragwo na tulia nime hindi no yothe magakuhenia ati hihi ni uhotanite handu, magakuhenia ngani utumirwo mbeca kimahitia, magakuhenia nga kwina andu marakungwira ngaki riri ringi ugekora ati we ni watunywa mbeca ciaku no kaigua ngoro yaku yahinyirika. Amena na riu ni wega ngikumenyithia ati kambuni ya Safaricom andu arakuririkania ati riu wina namba iria ungituma SMS, iria ungiforward SMS iria watumirwo ni andu acio nigetha namba ciao cihingwo, ana toguo wika matuiki ati nimekuhiuha guthuthurika. Namba ĩyo nĩ 333 kana 333, ona kana ũhũthĩre kĩndũ gĩgwĩtwo application ya My Safaricom app. Igũrũ rĩa maũndũ macio mothe, ceceni hakuhĩ nawe twĩgwatanĩro na kambuni ya Safaricom nĩ tũragũcerera matũũra-inĩ ma kwanyu thĩinĩ wa caravan kana mũgithi mũnene mũno ũrĩa ũretwo Safaricom M-Pesa sokoni. Hĩndĩ ĩno tũgũkorwo na mũgithi wa gũtuĩkania kĩrĩma-inĩ kũrutia mũthenya wa Monday gũthiĩ ũguo nginya mũthenya wa Friday, nĩ mĩgithi back to back. Mũthenya wa Monday tũkĩambĩrĩria tarĩki 21 matũũra-inĩ ma Thika Town, Kĩganjo, kũrĩa Keno, Murang'a Town, Kangema, ũndũ ũmwe na Othaya. Mũthenya wa Tuesday tarĩki 22 tũgĩtuĩkania Mũkũrũ-inĩ, Karati na Nyĩrĩ, kũu nĩ Nyĩrĩ Town, na ningĩ kũndũ gũgwĩtwo Shaka. Mũthenya wa Wednesday tarĩki 23 naguo tũgakorwo tũgĩtuĩkania mwena wa Narumoro, mwena wa Nanyukie, na ningĩ kũndũ gũgwĩtwo Timau, kũu guothe nĩ matũũra ma Laikipia. Nĩ ũkeyumĩria ũcemania na atangathi a Inoro FM, Jeff Kuria, Karĩmbo Mũkũrinũ, Jonato, DJ Mark George, mũndũ gwĩtwo Munai General wa kũrĩa gwĩtagwo Radio Citizen, Inspector Mwala, na mũndũ gwĩtwo Vincent Atea. Nĩ ũgacanjamũrwo na rwĩmbo mwaki nĩ mũndũ gwĩtwo Anthony Young. Nĩ mũgithi-inĩ mũnene mũno tũrakũnyita ũgeni ũrĩa ũretwo atĩ Safaricom M-Pesa sokoni. Nyina wa twana twakwa nĩ wanyendete ma, ona nikĩũrio nĩ ndakwendete na ngoro yakwa yothe, no ndĩirie memory tukiarangia nawe, tugacirĩra cia rũciũ rwitũ na rwa ciana citũ, ingĩũria kũrĩa wathire tondũ nakuonagwo gũkũ ũkĩrera. Ngĩkũmisi ndingĩaria ndanenda kuma njara ĩno ya wendo waihera. Toxic love nĩndairwo mũhuhu kuma kwanyu wĩra-inĩ atĩ oigire kitandĩ kĩiganana na Range Rover. Icio nĩ ciugo cia ma, ũtigũthũire mwago, na ningĩ mwarĩ mwega erirwo ageragĩra thome wangĩ. Ikĩhe ngoro kamweke ndĩmĩthikĩrĩrie kaigua ndakũmisi mũno, no ndahũthĩra meciria makauga nyume njara ĩno ya wendo waihera. Toxic love bana we
Riu ri rathite kinyire muthuri. Githitwe gatombe tuigue ma briefs. Akiriguo. News highlights. Kabisa. Cia rathita. Twacokereria. Na githakia mwisho. Getabarira ya Muigariko live. Leje tagwa Njuguna iri. Nani ngitwo DJ Mark George Msaperi. Nani? Mwingine. Wewe. Riu ri rathita. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana Mogene motare Inoro Inoro miaraho. Tha thita cia miaraho go menyithie mamwe ma maria turi namo. Kamite ya miaka na ithurano bururi-ini ya ABC ni tanyitwo kuruta ndumiriri miaraho ino kuri andikia mohoro mukawa-ini umwe kuria mwena wa Mombatha gicua-ini hamwe na maundu maria kamite wetanyitwo gutariria ni wihariria wigie ithurano nini iria itanyitwo icigo-ini imwe cia ubunge oro undu umwe na wodi. Muikarĩri gĩtĩ wa kamite iyo Erastus Edung Ethekon no tanyitwo gutongoria kamite iyo kuruta ndumiriri iyo mwandiki witũ kuria Mombatha Francis Madi ari mwena ucio tunyitanire nake atumenyithia mangi maingi maria matanyitwo giikaro-ini kiu Geithĩka Madi. Thengiũ mũno Ng'ang'a wa Njoroge nĩ atĩ ndĩrakũnyita wega mũno ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ handũ hetagwo Pride-in na nĩ kũrĩa gũkoretwo gũgĩthagathagwo gĩikaro nĩ kamĩtĩ ya gũtabania ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC na ihinda rĩothe kwambĩrĩria rĩu nĩ megũkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro nĩgetha makorwo magĩtarĩria meharĩrĩria mao igũrũ rĩa ithurano iria ciũkĩte na macio tu nĩ maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩarĩrĩria. Wa mbere ithurano nini iria ciũkĩte imwe ciria ciatigirwo theri kana ite iria ciatigirwo theri thutha wa amwe arĩa macinyitĩrĩire kũhurũka na angĩ magĩkorwo makĩeheria ite-inĩ icio. Koguo kamĩtĩ ĩno njerũ kana makamishna aya erũ a kamĩtĩ ĩno nĩ megũkorwo magĩtarĩria o meharĩirie atĩa thĩinĩ wa ithurano icio na nĩ megũkorwo oho makĩarĩrĩria ũhoro ũrĩa meharĩrĩria mao thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027 na nĩ ũkũririkana atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcererwo mũno kũingĩra wabici-inĩ. Nĩ megũkorwo kana nĩ tũratanya nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria kana gũcererwo kũu maracereirwo kũingĩra wabici-inĩ. Hihi nĩ gũgakorwo gũkĩrehe thĩna o wothe thĩinĩ wa meharĩrĩria mao thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Nĩ mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩno kana makamishna a kamĩtĩ ĩno matanyĩtwo gũkorwo makĩarĩrĩria na ihinda rĩothe nĩ megũkorwo makĩaranĩria na andĩki a mohoro na nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa megũkorwo makĩaria thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ũkũririkana gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩikaro ama kana cikaro cia mbere cia kamĩtĩ ĩno kuma yaingĩra wabici-inĩ tondũ ndĩikarĩte mũno wabici-inĩ. Koguo hena maũndũ maingĩ mũno tũtarĩirie kana tũtanyĩte megũkorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na andĩkia a mohoro. Koguo Ng'ang'a nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia hamwe na mũthikĩrĩria maũndũ marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ makamishna aya a kamĩtĩ ĩno ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC. Ngũcokia mwaro na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho cia mwanya Madi na nĩ mani ũrĩ tũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa mekwĩyumĩria wona makamishna acio maruta ndũmĩrĩri. Tũthiĩ kũrĩa na ikũrũ kũrĩa atumia arĩa mohete nda nĩ mathingatĩtwo mathiage gũthũrimwo wagĩrĩru wao na wa ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mwana ũrĩa makuĩte. Arigitani moigĩte ikuũ nyingĩ cia atumia arĩa mohete nda ciumanaga na atumia aingĩ kũherwo ciana mĩciĩ-inĩ hatarĩ ũteithio wa arigitani. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo hĩndĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi kũrĩ atumia mwena wa Moro kũrĩa na ikũrũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Hĩndĩ ya mathomo kũrĩ atumia arĩa mohete nda marĩa mekũharĩrĩirio nĩ thibitarĩ wa mũndũ kĩũmbe wa St Joseph's Moro, atumia aya mahetwo mathomo nĩguo megitĩre hamwe na
na ciana iria makuite. Atumia arito mahinyiririo gwikinyagia thibitari kaingi niguo guthurimagwo ugima wao wa mwiri hamwe na wa ciana ciao. Nituonire ni wega twite atumia aria arito nigetha tuhote kwaraniria nao, nigetha aria matathia kliniki kuigua guoya macoke guka clinic, nigetha aria matahota makona ta matari no hoti matiri na mbeca cia kuriha clinic moke tunyitanire hamwe tumateithie na nigetha mamenye uhoro wa bata wa guka clinic. Turarikitie kunoti ati atumia ingi ni maragira ciana mucii na tukakorwo tukienda na kurusi mutumia kana kurusi mwana, kwa ni turendaga moke nigetha tumere ugwati uria mangikorwo naguo ni undu wa kugira ciana mucii. Kuringana na arigitani, atumia aingi aria mohete nda matikoretwo magithie kliniki hindi iria mohanda hamwe na angi kugira ciana micii-ini, undu uria maugite ni ugwati munene. Undu ni tuonete in the community magwati maria mokaga aria mutumia ekugira ciana mucii. Mugoti ta mutumia no aure muno na marigiririo mokaga mwana no akue ona kana mutumia akue. Ona ningi undu ungi ni retained placenta, mutumia no agire mwana mucii na tondu gutire na qualified staff mutumia ucio akwa na retained placenta mangigatuika ati maukinya thibitari no tulisi mutumia ucio. Na ni tukwendaga muno atumia tumaharirie meciria mao uhoro wa twana. Atumia aria magunikite na mathomo maya makiuga ni merutite maingi gukuritana rigikio kuri atumia guthingataga mirire miega riria mohete nda. Tuonio bata wa kliniki, tuonio bata wa kurera ciana wega na uria tungenyitarira na athuri tu turere ciana citu. Kuna mafunzo ambayo tumefunza siku ya leo kama danger signs during pregnancy. Handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jona. Thaa thita iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 miaraho eno njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mio, loco. On fire, too easy. Just give me bio, cocaine. Sabi girl, no they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter how me carry your girlfriend, cause you love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Shesheni hakuhe nawe. Ihinda riri andu aingi mari na mathina ma mbeca ubataraga o mundu umwe tu ugukunengereria mbia cia emergencies kana ni nyumba kana ni thibitari o haria ungendera mbeca kuri na Berry app iria niyo ya gukomba mbeca thiini wa thimu yaku. Berry app ni ya guku Kenya na ni hitukitio ni CBK. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Gitaro kia Mount Kenya hihi ni mwiharirie gutwamukira M-Pesa nirakoromboia we muhuri wa biashara na nituroka thoko ya hakuhi nawe tugucanure ciigire ungigithia mbeca ciaku wega tugikungwira birthday itu ya miaka 18 Nidokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambiriria Thika Kiganjo Keno Murang'a Kagima tucoke turekererio Thaya nego Jumaine ya tariki 22 tukambiriria Mukuru-ini Karatina Nyiri tucoke turekererie Chaka nego Jumatano ya tariki 23 tukambiriria na Rumoro na Nyukie tucoke turekererie Timau. Ni ugacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karwimbo Mukurino Jonato Gikonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali. Na ruo rwimbo tukarigithirio ni Tony Young na aini angi aigi. Ni ukayumiria tuthomithio uri ungigithia mbeca ciaku ona uri ungigitira kumana na turi anime na ningi ni ukagia na mweke wa guthaka mithako ngurani wihotanire mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni maisha fiti biz shwari.
Wadau, skiza. Kuna difference ya kusave na kuinvest. Difference ya kutumia so hivi tu na kuinvest yo so. Difference ya kutaka kakitu daily na kupata kakitu kila siku. Difference ni Zidi Money Market Fund powered by M-Pesa. The new simple way to grow your money daily. Invest kuanzia 100 bob tu from your M-Pesa and earn interest kila siku. Ku-withdraw ni instant with no transaction fees. Zidi ku-invest, zidi kupata interest daily, zidi ku-grow na M-Pesa. Opt into the Zidi Money Market Fund via M-Pesa app or dial *334#. Terms and conditions apply. Earnings are after fees and taxes. Past performance isn't indicative of future results, as returns may vary. Redemption rights may be suspended. The Capital Markets Authority is not responsible for the scheme's financial soundness. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, you can't find that you love it and I come on it. Anaweza kulicheza Sagarumba. Twakinya nĩ mwigarĩko tutishagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Shesheni hakuhĩ nawe. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Hey, Tonya Mami watiarire Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igere ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire. Mami watiarire Toni ndoiga ngũhũrĩre thimũ twarie igere ngwĩre narĩo menya ũrĩa ndonire. Dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo. Dendirwo mami dendirwo ngĩrigwo. Mami dendirwo ngĩrigwo. Philip Baba mzazi Salimia Dama Waiwangiuga nĩ Dendiro wendo naguo ndũkĩragwo. Dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Waiwangiuga nĩ Dendiro wendo naguo ndũkĩragwo. Dendire kaire tuo ũguo ndiendaga gũikara ũguo. Dendiro mami Dendiro ngĩrigwo. Dendiro mami Dendiro ngĩrigwo. Mami Dendiro ngĩrigwo. Engineer Brayo What Aleo Jugara nego Dieguito Gero ndikaino ke tuko Toni damu munyomato Gauga ngaino kadigoko Jugara nego Dieguito Gero ndikaino ke tuko Toni damu munyomato Gauga ngaino kadigoko. Dendiro mami Dendiro ngerigo. Dendiro mami Dendiro ngerigo. Mami Dendiro ngerigo. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Mwigarĩko mateke ndacine nĩ haha. Marondenya pasiugo ndongo sokerie. Inde mĩario ya irumi ikinya tiori mwau. Nayo nyongo ya nyoka wĩra wayo no gũthira. Wendo cio waku nĩtwauma nundi kũwenda. Tondũ korondenya wagũthuthuria ngoro. Onyende kũmenya kana yaku nĩrĩ thakame. Emwe nadiga wakandacwo nĩtũmaitho nĩ mbaka. Indi uthaka waku nowaishie mũno thakame. Marũa ma divorce nĩ madagania ngwandĩkĩre. Marũa ma divorce mwendo wakwa magũkinyĩre. Marũa ma divorce nĩ madagania ngwandĩkĩre. Marũa ma divorce mwendo wakwa magũkinyĩre. Talilaitha ngwandangia yaretha bureki ndĩgakũnine. Nimechizi ukiwalai egoroketie. Mwigarĩko mateke ndacine nĩ haha. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio
mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nyolia godina nangaluta kembe kweliwa nimechizi akiwala yakoroketia angalia baida gondangia yale gabule kidega kundine nimechizi akiwala yakoroketia ngemwana moda kane kenyanda yeria guaya ona metugo yakeni mega no ngeninge kienda ongemwana moda kane kenyanda yeria guaya ona metugo yakeni mega no ngeninge kienda yanda mwana dundundu galo yako dundundu ya hitoka dundundu aiwa gedha ka dundundu maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike kufuata kinyama metekere kunipenda akiwala itoke ikanie majeraho sio moiki iwaligi yako negongotiga nisiwezi tando kwalia madengo roketia ngemwana mwana kane kenyenda yeria guaya ona metugo yakeni mega no ngeninge kienda ongemwana mwana kane kenyenda yeria guaya ona metugo yakeni mega no ngeninge kienda yanda mwana dundundu galo yako dundundu ya hitoka dundundu aiwa gedha ka dundundu Nimete achekereire ngukienda yothe korwo ni ndawa ahete mango kenywa ciothe oroma oiretu nie niangenetie oroma oiretu niangoroketie ngemwana motha kane kenyenda yeria guaya ona metugo yakeni mega no ngeninge kienda ongemwana motha kane kenyenda yeria guaya ona metugo yakeni mega no ngeninge kienda yanda mwana dundundu galo yako dundundu ya hitoka dundundu aiwa gedha ka dundundu kanyuda ndoiga ngoinera rwembo ngerekano ya wendo niyo etwarutsanire haraya niyo nina irakea nageshambia gaitura katweka mondo niwe kondo mundu wendo waku ni mwega ndinge waiganania nonge debie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndinge waiganania nonge debie wembagiria ngahorera. Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Hale maondo mainge mega na ninge moru danona ngata ukone motulire watonya ngoro yakwa nenda igwire kehundu kiega ngiuga ndingerekereria munyaka wendo waku ni mwega ndinge waiganania nonge debie wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndinge waiganania nonge debie wembagiria ngahorera Kita zamani ya wamaka Nakorona dona watukaniro Nani mwana teoria watigeire Mwana wa melieta tunogithie Nani mwana teoria watigeire Mwana wa melieta tunogithie Ende tiondo Mwana wakwa ni eno nirarera Anjoli ya mami Imwiraga nyina ni kiungo maundu mothe ni mabe marugameka twambe twigarike kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nakorona dona watukaniro Nani mwana teoria watigeire Mwana wa melieta tunogithie Nani mwana teoria watigeire Mwana wa melieta tunogithie Ende tiondo Mwana wakwa ni eno nirarera Anjoli ya mami Imwiraga nyina ni kiungo yo Anjoli ya mami Imwiraga nyina ni manganguri Gashogona Aizo Ligida hata legeto mi
mataro mara tamorimu ndaguthaitha nario uthie na mwana egire onimbe uya thina ndaguthaitha nario uthie na mwana egire onimbe uya thina ndendeti undu mwana wakwa nie no ndirarera anjuria mami mwiraga nyina ni kihumuyo anjuria mami mwiraga nyina ni maganguri Johnny Exos Kaidiale Eto mandulina mami kwanyu Makorerie nario soke musie Kamelire gwakwa ndugicoka Kundu gwithe nongi uraga Kamelire gwakwa ndugicoka Kundu gwithe nongi uraga Ndeti undu Mwana wakwa nie no ndirarera anjuria mami Mwiraga nyina ni kihumuyo anjuria mami Mwiraga nyina ni maganguri Waligie Yeme nogete Nigweterera Nangoja ngoja humiza matumbo Kwendo ni muhiu Takagwatira Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Yeukegwa kwa Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Yeme nogete Nigweterera Nangoja ngoja humiza matumbo Kwendo ni muhiu Takagwatira Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao Thitima yakwa nerohagia mundu Gitanda giakwa Eni nikio ngoroba Saria muthenya ukengunie wendo Saria muthenya ukengunie wendo Riu kwaria ma kiumia giki nikio kina uhiki wa muthia uhiki wa mundu gwitwo DJ McGeorge hindi no ekuhikia Prita na twa Prita wika andu aria gatagati wa aria manyitetwo geni ni mundu gwitwo Anupama Kritika Tata Saria Tanu Siristi Arora Samia Raki Sharin Rishab Monisha Ariu ningi ni kuri na kihitahitano kinene ma ni tondu mundu gwitwo Purity Manhotra ni ahitite akoiga ni agucenjania atumia ndagika cia muico ni tondu arenda DJ McGeorge ahikie Charlene akiko DJ McGeorge ni akuhikia Charlene ni wega huhe kihoni riu kwaria ma DJ McGeorge ni aramenyeka iwe na thirito na ekinai ni tondu Charlene ni kwihitha arehitha arenda kuhikira DJ McGeorge nonake DJ McGeorge ni wega tuthererie kana kwenda Charlene kana kwenda Prita kana kwenda Kritika kana ni Anupama ona kana hihi ekumenda othe angikorwo ni othe ni ahuhe kihoni kingi riu kwaria ma riu ma riu ni arikitie kumenya thiri ya wendo ati gutire murimi ona kana mukami uthuraga ndo igiri ndo ithatu kana inya cia iria ringi na ringi ni nduthi yagaga ni tuthie kwao witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo niki saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo yeukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa gikia ngoroba saria muthenya ukengunie wendo saria muthenya ukengunie wendo
tuthie wira ucio Simon kufundiwa kile kwa kwaitani kwa gikuwa radio akiuga arenda kumiongerera machanero agithie nayo akimithogotha kĩhingũrania mũico na kabanga gĩikarĩte onayo kĩũĩkane nĩ ũrĩ wateithia mũndũ na kĩratũ kĩa namba 10 agacokia gĩa 14 ũguo noguo ndaiguire yarĩ kĩo tarĩ yaku ũgĩthogotha nginya marenge kĩaga hinya wathogotheire indio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha indio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimi wethogethie misi iĩndĩrĩnda kuona atĩ ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mimi wethogethie misi iĩndĩrĩnda kuona wasara no ũkwĩra ũyũ dalili kanori andagũrĩte rendio horo gĩko maitarĩte saimongorwo nĩ hinya gĩko kĩu nĩ gĩratũma kĩũhĩrwo nĩ tombo kaigua ta ingĩgũrũkanie na imagine Samina Chage nĩomokaga kũnjĩra pole makĩnjĩra nĩ maraiguire ngwa kwĩ mũtino Samia kĩnjĩro na fundu ciothe cerete gwake rendio yake yathokothirwo na tarimbo atĩ what kai mũtaritha wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie misi iĩndĩrĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie misi iĩndĩrĩnda kuona Mwigariko matekendashine ni haha Inoros Finest DJ Mac George Msapiri rĩu manjirani ciakwa nĩcio iratiredi tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye no rĩa niĩ ndĩraigua bungi ũcarĩ na ndirendi okorwo ti moji ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwonekana ngũneane kwĩndiciaĩ nĩguo chunguzwo nĩ rendio cigana wanathũkia gũtongatonga indo ciene fundi nĩ mahĩtia wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku rĩu ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie misi iĩndĩrĩnda kuona nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri korwo niĩ nĩ ndoĩ ingĩagũrĩte kĩgombe gĩtindage gwakwa na hwainĩ ngakama mũnene akĩnjũria caimoka yũtarĩ mũgĩ mũici no mũici angĩũkire twĩte vetinarĩ acio mokaga waku metwĩte nyumba 10 no mokaga waku mũgũthogera rendio wakwa hwainĩ ndũngĩthikĩrĩria nginya niusi ukamboeko kaigua tũngĩthogotha ciene Inoros Finest DJ Mac George Msapiri wathogotheire rendio yakwa wĩtuĩte bundi kĩmĩthogotha fundi rendio na ndĩarĩ thũku ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie misi iĩndĩrĩnda kuona ĩnyitaga cici ĩkĩingĩria nginya mindi wethogethie misi iĩndĩrĩnda kuona nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri takuhĩrĩria tũmenyane na nĩ ũhana heho ya mũciĩ kamarĩtwa tĩtagwo mũiga kana Papa wa Nyahururu
gwitũ mũciĩ nĩ Nyahururu, mwena wa kĩanda wa Nyandarua, wa tene tũrĩa matejagwo, Njororoko ngano nĩ mũciĩ, gwitũ ngano thayũ thayũ ma. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarĩke. Tumite jara hesienini lenye kidu Gurumo kore mai maruru Gage ouro kona Wangaro We mureithi wakwa Nengoria Ujehererie jereri ngakuanga Naturura Kuma wanyoni akohoya Utire kongengetana Kuma wanyoni akohoya Utire kongengetana Sireka sioke Soka kolewe, sioka siode, sekaigo sokerere, Uderia njara isi mwene mara, ndarangara madeli, kinyongi nyengi nyengi nyangi nyengi nyandikore, udute tejege ni jegeke, ukahuha yoha, kamenya liwaru nyaga. Kinyithia ndikore ronginye nginye nginyo inesiaku githuri kinene we mwene ngumono goci kireke sioke soka kolewe sioka siothe sekaigo sokerere Ngate mwatheke juge ne iria ria njitikira oi wandugu Makijoji na makijoji nie wega tuone uria inaga oi wandugu we makijoji dora ina wega ina tokuone oi wandugu we makijoji tiga gukanya macini yaku toinire tuone Makijoji riu ni uraina no ni tukwenda cirwa tuinire oi wandugu
we na shiro guciaga kero tukuigue wega oe wandugu niye wona ndaina we shiro niwe okurumirira oe wandugu atere Mark George leo inywe Mark George mimi nimewa invite muimbe nyinyi na Shiro mumenyamaza hapo bana kwani hamjui kuimba nyinyi wewe na Shiro kwani hamjui kuimba Ebu jaribu tena mimi nikiimba wewe ndio next alafu Shiro ndio mwisho turudishie kitu kia Monai mimi ndio naanza wewe ndio next alafu Shiro ndio mwisho ni sawa sawa mkae rada mkae maidha na msikize hiyo tune mtu anaimba kulingana na hiyo tune sikieni Chili parife sengo ikahonga moruke wandugu kendo kiamu unengoina dikerwa tenie ndire ndainama oe wandugu eu next ne Maki George nake atoinire oe wandugu ona koria TikTok no ndiramuona ona Alice wa ihenya rauga Maki George no masinoma na nyokwa muoka na nyokwa ebyo konyina kana ni nyokwa oe wandogo kendo kiamu nare uneshiro ogo toinera toigore inaga oe wandogo Nikarwimbo kega juguna wadugu Andũ acio othe nĩagenirege ũĩ wa ndũgũ wawe arĩu tena ndagĩka 12 itigarĩte icio itigarĩte mbere ya thaa 7 cia mĩaraho. Good afternoon. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Sweet melody. Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling, what is it that they told you? Telling me how they be fooling you like on me. Telling me how they be fooling you like on me. My darling, my darling. Baby, I'm kidding you. My darling, baby, I'm kidding you. My darling, baby, I'm kidding you. My darling, baby, I'm kidding you. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike koma kunichokonoa kunifatafata kuna muda vinaboa akutanitia doa nile naye moyo wake tishuta loa najua nakuudhi wewe sasa mekuzidi maujuzi so select
get attitude. Kubishana, bishana, I'm not in the mood. Niko salama, salama, sijui wewe uko. Huku napewa nyama, nyama kwa nyama, sijui wewe uko. Mundu gwitwa Mwangi wa Magocia geithike muno. Mundu gwitwa Mwangi wa Jamani ndamugeithia. Mundu gwitwa Governor Sam Mwangi, I greet you back. Mundu gwitwa Wambui Wangari, nakusalimia sana. Ndageithia mundu gwitwa Olive Rose Kenywa, how do you do today? Ndageithia mundu gwitagwo Marman ndamugeithia muno atugeithanirie muno kuria gwitagwo City Steady, kijana ya Embu Esther Du, mundu gwitwo Jamrata Jose, Morris Kenywa, Jessica Wairimu, Milka Kirago, Ronald Kenywa Muthi, na mundu gwitagwo Alice Njuguna. Ndamugeithia muno anajambe gitagwo Papaya Pashi, Vipi Terry Njerima Maketoto, and of course mundu gwitwo kijana ya Gishugu is Vipi Simon Kaviro, salimika sana. Mundu gwitwo Murage wa Jimrand Security, Murage wa Jimrand Global Security, na kusalimia sana. Ugeithike muno ananiginyirwo ni riboti njega muno ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo motungata ma ũgitĩri. Nĩ cinginyĩire ngaigua wega muno mũndũ gwĩtwo Murage wa Jimrand Security, na kusalimu sana. Ndanengerirwo riboti njega kuma kũrĩa gwĩtagwo Kiambu level 5. Nilipata ripoti mzuri sana hapo. Mundu gwitwa Murage wa Jimrand Security, I greet you bana. Mundu gwitwa Pius Njoro, mambo vipi? Esther Karanja gukuonete. Mundu gwitwa Recho Jenga, na kusalimia. Na mundu gwitwa Mwaura Manchester, ndirakugeithia muno Mark Adams Nyaga, I greet you back. And of course mundu gwitwa Alex wa Jamii, anamsalimia pia. Alex wa Jamii Pishori anakusalimia tu. Anadonerwo mundu gwitwa secretary wakuria gwitagwo Elimuru Town Primary School, gwitagwo Magi. Eronda mugeithia sana. Ugeithike mundu gwitwa Alice Shiwa Ihenya, ugeithike Wangeci wa Kaviu Cowgirl, ugeithike Lilian Basha, ugeithike Anto Rudiger, mundu gwitwa Gideon Wanyoike, na Joan Shikegwa, Wamiri wa Murugano na Jonji wa Vagaria, mundu gwitwa Tabenjeri, na mundu gwitagwo Babu Jao, na salimu nyote. Solo Karovia, ndona ndumiriri cianyu nyingi amuna Mark George amuna onehu ndona kama wa maspika Alice Ihenya, Dan Legacy, Robert wa Esther, Gabriel Kimani the Great, Ngash Sam na mundu witagwo Rijo Morris, Sam na mundu witagwo Mustafa wa Garariga, DJ 1254 Olenganga Soina, Queen Bobo, Mr James na mundu witagwo Jose Kims, babake Adrian na mundu witagwo Roba wa Moyo, Suzy Ginya J Mount na mundu witagwo Kibe Monique, Jose Timbo na mundu witagwo Sami Koigi, Nyaroiro Wairimo, Florence Simon, Sheri Kennedy Muganzi, Jose Lilian Karaja Gikosh, Ghost ni dako nawe Shiko Rose na mundu witagwo Chef Katungi. Ashema hitukire mwana wa TikTaka. Na wasabahi sana agithio ni masiwa nja koragwo kuria gwitagwo Kianjokoma, kuga ngukethia muno na wakethika absawa
tũrĩa nĩme no tũthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ tũkĩthondeka njĩra njerũ rĩu cia gũtunya a Kenya kũhĩtũkĩra mĩtambo ya thimũ. No rĩu kambuni ya Safaricom nĩ ĩrakũririkanio rĩngĩ ĩgakũririkania atĩ no ĩthiĩte na mbere na kwĩrutanĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakũrira kumana na gũtunywo mbeca nĩ tũrĩa nĩme. Hũra riboti ya kĩndũ gĩgwĩtwo wĩici o wothe ũrĩa ũrageria gũkungio kũhĩtũkĩra SMS namba ya 333 ona kana mũtambo-inĩ wa My Safaricom app, nĩgetha nao andũ acio marerutanĩria kũgeria gũgũtunya mbeca matuĩke atĩ nĩ mekũhiũha gũkũrĩkana ona kũhingĩrwo raini ciao, ana makĩria ma maũndũ marĩa mangĩ mothe hĩndĩ ĩrĩa wĩna biacara yaku ĩrutanĩrie tu ũndũ ĩgũtigĩrĩrwo atĩ mbeca ciaku itirarĩhwo kũhĩtũkĩra send money, ĩndĩ ikarĩhwo kũhĩtũkĩra pochi la biashara. Hĩndĩ ĩno mbeca ciaku nĩ irĩ secure, wĩna matĩ mbeca icio itingĩhiũha kũiyĩka. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe menya atĩ pin yaku nĩ namba yaku ya thiri na ndĩbatiĩ kũmenyeka nĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe ona hanini. Amuna Mark George ndone ũguo anĩguo taũkĩrwo nĩ ici makĩria ceceni hakuhĩ nawe twĩngwatanĩrwo na kambuni ya Safaricom. Nĩ tũroka matũra-inĩ ma kwanyu thĩinĩ wa road show nene mũno ĩrĩa yatuĩkania gũkũ kĩrĩma-inĩ ĩretwo Safaricom M-Pesa Sokoni. Ĩkambĩrĩria Monday no tũrathiĩ Monday ya tarĩki 21 ĩkambĩrĩria matũra ma Thika taũni, Kĩganjo, Keno, Murang'a taũni, Kangĩmana ningĩ coke hingĩrwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ũthaya. Tuesday tarĩki 22 ĩhũrwo mwaki kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, ĩthiĩ Karatina taũni, ĩthiĩ Nyĩrĩ taũni, nĩcoke tuĩkanĩrie nginya matũra ma Chaka. Wednesday tarĩki 23 mũgithi ũyũ ũgatuĩkania matũra ma Narumoro na Nyukie ona ningĩ ũtuĩkanie matũra ma Timau. Nĩ ũkeyumĩria nĩ tondũ nĩ ũgacemania na njorua cio ta ngathi gũkũ kwa Inoro akũrutia mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria, akarumba Mũkũrino Jonato, DJ MA CJ OJ, and of course njorua cia kũrĩa kwa Radio Citizen akũrutia mũndũ ũgwĩtwo Vincent Atea, mũndũ ũgwĩtwo Munai General, ana mũndũ wĩtagwo Inspector Mwala. Nĩ ũgacanjamũrwo na rwĩmbo mwaki nĩ njorua ĩgwĩtwo Otonion. Hĩndĩ ĩno yothe nĩ thĩinĩ wa mũbango mũnene tu wa kĩndũ gĩgwĩtwo Safaricom M-Pesa Sokoni. Kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri. God above everything. Me know you love the woman and the modeling, but put God above everything. Me know you love your ride and your bling bling, but put God above everything.
poverty this morning. Say to poverty you can't stay in the yard. Come on. So me take up the cutlass and start to do some farming. While some man left them country from early this morning. Chapati za kina Deno zimebakia. Chapati za kina Deno zime maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. IBC rĩu ĩroiga ĩgacabithia tarĩki cia ithurano nini mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Kamĩtĩ ya NCIC nĩ ĩrathingatwo ĩtacukie makinya ma kĩwatho kũrĩ ateti arĩa makoretwo magĩcogera mũingĩ. Anatumia arĩa mohete nda rĩu marathingatwo mathiage kũrorwo ũgima wao wa mwĩrĩ. Macio na mangĩ maingĩ marĩ kuo gũkũ ceceni hakuhĩ nawe Inooro mĩaraho thaa mũgwanja. Amothe na tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'ash Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Maũndũ mothe nĩ mambe marũgame ka twambe twĩgarike. I'm thinking about you. Girl, I want you. Serious thing. Baby, ever since that day you went away, yes, I can't live without you. No way. Sing. Mine, you're always on my. Baby girl, you know your love is stained in my memory. So right now, got to sing this song so you remember me. Jonathan Landaville, sing. I'm thinking about you. Bang, bang, bang. Girl, I miss you. Serious thing. Baby, ever since that day you went away, yes, I can't live without you. No way. Yo, you're always on my mind. Baby, girl, always on my mind. You better trust in this and you, yo. Girl, you're on my mind. Young man, you're too girly. You're too girly. You're too girly. Young man, you're too girly. You just a flash it on the world. Him have one up here, one out there, one in a Nova, one down a Ville. One she's a lawyer, one she's a doctor, one where they work with a little contractor. One down a East, one down a West. Him have one up North and two. One a sell cigarette on the runabout God. Hey, young man, you too girly. You just a flash it on the world. Young man, you too girly. You just a flash it on the world. Once upon a time, and not so long ago, when things were much more simple and time would travel slow, there came a righteous stranger with a Bible in his hand to educate the sinners and liberate their land. And the sins of the fathers are visited from home in a never-ending circle of people born and sold. So the wretched of the earth will huddle from the cold.
treat you right. Honey, I know that I still love you. And our future is bright. You don't tell me that you love me. But you told all your friends. Oh, baby, why don't you tell me when I'm close to you? 'Cause I can see it in your... All lovers, get ready. Maundu mothe ni mabe marugame ka twabe twigarike. And if you're ready, make we do. Sema. Do it for Jah. Jarastafari. For the roots and culture. And if you're ready, make we do. Sema. Make we do. Oi, make we do it. Make we do it. Wait. Baba. Abakusa wote. Nation have to do it. Every nation have to do it. Every nation have to do it. Every nation have to do it. Make them do it, yeah, make them do it. Make them do it, yeah, make them do it. Do it for the Rastafari. Do it for the Rastafari. Gimme. Give me just a little smile. Yes, give me a little smile. That's all I ask of you. Ooh. Give me just a little. Gimme. Wawa. Abakusa baba. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Mwigariko mateke ndashine ni haha. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Give me just a little smile. Ndero kugeithie DJ Mac George ane mundu etagwo Gitau Msomali arauga geithie mamu wao etagwo nyina wa Njeri akoragwo kuria gwetagwo Kinangop akogina ngovu Gitau Msomali arauga ne gatagati kadu re maratwirorera kuhitukira YouTube umemsalimia sawa arageithie ne mutumia ungi murata wako amene awitagwo mase wajiko ha mutito arauga ngugeithie muno amugeithia ageithia ne Admiro ana ageithia ne kairitu getagwo Shiro Shiro Wanjiru Arusho asema salamu tukimalizia kusalamia wa Gwethege. Asante sana DJ Diki Pacheco, modo etagwo
Vipi DJ Ken Roots siku mingi soldier wa Modoro ndakuona na modo itago Sister Bonnie Sesengakpo. Sawa. Aregwirite goithia muno. Yes. Are modo itago Muhesh. Itago Simon Wanango. No hari ungi witagwo Emma. Emma ni umui wakule Rwale. Ate amesema kusalimu sana. Anasema ako area. Marauga kule Rwale mena kaudu maroiga afu makalikia na tam. Natikiweni atia ano kireuli wamboji yako area ajuya gushina sawa nida umahadra thio kudo gwitagwo Comfy Comfy pale kahawa sukari. Comfy. Comfy. Okay. Kuna ngoma pale leo. Ndio. Comfy unajua pale iko? Najua.